saidia. Sawa. Thirikari nĩ hũranĩte na njohi cia ibango nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 gũkũ bũrũri-inĩ kũringana na ndũmĩrĩri ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mawingo mwena wa Kĩbĩbĩri hamwe na igongona-inĩ rĩa mahoya na kũhothithia kanitha-inĩ wa Gatoreki parish-inĩ ya Olkalau thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Ikarekereria njohi ya kũnina ciana citũ thumu ĩrendagio mũthenya barigi cia andũ meroreire na gũtirĩ mũndũ ũngĩaria. Njohi ĩrĩa ya kũraga ciana citũ ĩraroretio gũkũ kĩrĩma-inĩ gĩa Kenya. Ĩmwe kanorio Nyeri ĩngĩ Murang'a Kiambu gũkũ Nyandarua Laikipia. Ndĩrauga twaria na president turamera matige. Rĩu tũthiĩte wega 70% we have succeeded. Watho ũcio wekirwo nĩ tũgũkaza harĩa hatigarĩte. Na kuona nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa Gachagua aheirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa kũhũrana na njohi cia ibango guothe bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kĩrĩa gĩkoretwo kĩgomeirwo nĩ thĩna ũyũ, rĩu nĩ augĩte atĩ we ndagwĩtĩkĩra kwaga kũhingia wĩigĩrĩrĩki ũcio na haha akĩorota macibu arĩa magondereire wĩra-inĩ wao akĩmarutĩra mũkana wa kũmatigithia wĩra wona maga kũigĩrĩrĩka. He macibu tũrenda kũingata maigana ona mbere ya Dithemba tondũ tũraugire thĩinĩ wa location andũ acio nĩ matingĩikarania cibu na njohi ũmwe no nginya ere nĩ ũhoro wa ma na rĩu wona gũtua itua nĩ cibu tondũ njohi ndĩrĩ na hakiri njohi. Makĩria Gachagua nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ, atongoria ndini hamwe na kĩũteti na maabitha a thirikari kũmũteithĩrĩria na kũnyita itemi harĩ mbara ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ matobora na kũhonokia mbeũ njĩthĩ. Na macibu maitũ tondũ mwĩ gũkũ ndĩmũthaithe tondũ tũrorete thigũkũ na nĩ ngũmwendera wega tondũ mũrĩ andũ a nyũmba yakwa. Ndamũthaitha please mũgerie harĩa hatigarĩte mũnine njohi ĩyo na nĩ ndĩmũrũgamĩrĩire gũtirĩ kũndũ mũgũtwarwo nĩgetha ciana ici citũ cigie na harĩa igũkũrĩra igatuĩka andũ mena kĩene, andũ mangĩrũgama memenyerere moke maciteithie ciana ciao. Oho Gachagua ndanatigana thutha mũrũgamo wake wa kwĩrĩra mũingĩ wa Mount Kenya ũthii wa na mbere hamwe na kũgitĩra indo ciao, kuona atĩ nĩ manyitire itemi inene harĩ gũthura thirikari, na haha akĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo kĩa Olkalau arĩa marutĩirwo mũkana wa gũthamio nĩguo waki wa reri ũthiĩ na mbere, akiuga atĩ matigũthamio matarĩ kũrĩa maratwarwo. Tũbange tu maũndũ monekaga matagũtinda makĩario mũno, matinda manyumĩte thutha ndauga andũ marorũagwo ũrĩa maikirie kura na gũtirĩ na thĩna. Nĩ nguga rĩu tũkĩrute tũbange ũkanĩgetha tũikare thĩ tũbange aba hii mambo tutokea hapa Olkalau, watu nakuja kubomolewa na kufurushwa akina mama na watoto. Hiyo ni maneno yawezekani. Rais William Ruto na mimi tulipeana ahadi ya kwamba serikali yetu ni serikali ya mahasla ya wananchi wa kawaida, na kama watu watatakiwa watolewe pahali, kwanza watengenezewe pahali wataenda. Gachagua nĩ akũmithirie na njĩra nene maabitha a rũhonge rwa reri arĩa mahithũkĩire aikari acio, akiuga atĩ nĩ mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi.